Ciringi mirioni 200 nĩcio irekereirio nĩ ngavana wa Matangi irĩ gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa basarĩ na iria igaĩtwo wondi-inĩ ciothe. Twaheana basarĩ ya mirioni 200, ĩmwe ya basarĩ ya mirioni 500 iria tũigĩte ci cia kũheanwo mwaka ũyũ wa 2024. Koguo rĩu twĩ mweri wa kana tukaheana basarĩ icio cia mirioni 200, na ũririkane basarĩ ĩraheanagwo tene mwaka mũgima ĩrakoragwo mirioni 100. Koguo mwaka ũyũ tũraheana basarĩ ya mirioni 500. Ũguo nĩ kuga mũndũ waheagwo basarĩ ĩmwe ena bamĩrĩ nene, angĩkorwo nĩ mũciari wĩna ciana inya, ekũheo basarĩ maita mana oro mwana oro mwana. Kũringana na Wamatangi, basarĩ ĩgaĩirwo ciringi mirioni 500 na kũrĩa MCA mahĩtũkia watho ĩkuongererwo nĩguo kũhotithia kũrũgamĩrĩra arutwo aingĩ arĩa makoragwo maikĩtie mahoya ma gũteithio. Rĩu basarĩ tũgũkorwo tũkĩheana kuma mwaka ũrĩa ũngĩ, ndĩna mwĩhoko tũgũkinyia mirioni 700. Tũgĩkinyia 2025 2026 tũgũkorwo tũkĩheana basarĩ ya birioni 1, na tũkĩrĩkia kũheana ya birioni 1 nĩ tũgũkinyia handũ tũtangathe gĩthomo gĩothe kĩa high school thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu day nĩ free, kaunti ĩrĩhagĩre andũ. Kũringana na CEC wa gĩthomo Kiambu Bibiana Njeri, kĩoneki gĩa gĩthomo Kiambu gĩkoretwo gĩgĩtwarithio na mbere kuona macukuru ma ECDE nĩ marakwo werũ na arutwo a natharĩ kũheo ũcũrũ, iria na itumbĩ o mũthenya marĩ cukuru. Na programs iria ciothe ciĩkĩrĩtwo cia ciana kinya twana twa nursery twa ECD citũ, twa programs cia kũmahe iria, cia kũmahe ũcũrũ, cia kũmahe matumbĩ, atĩ mwana agĩthiĩ cukuru nĩ arahota gũkorwo ena maũndũ marĩa magĩrĩire ma mwana agĩkũra na agĩthiĩ kĩrathi. Wamatangi akoretwo akĩhonokia mbeca kuma maũndũ matiganĩte ma kũnyihia mahũthĩro ta kũnyihia thabarĩ kũrĩ obithaa nene ya thirikari yake, mbeca iria arauga nĩcio iramũhotithia gũtwarithia tabarĩra imwe cia mwanya na mbere hatarĩ gweterera ngombo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.